Atongoria a university cia muingi ni mareganite na mendekithia ma arugamĩrĩri a university maria maronekana kunyitwo mbaru ni thirikari makwambatiria marihi ma githomo kia university bũrũri-inĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Nyeri, atongoria aya a arutwo marenda mũbango ũcio ũrũgamio ũrĩo. Kara muno tukauga ati ti wega ni undu thaa ici ni muramenya ni ihinda rĩrĩ rĩa corona na nituraigua aciari aitũ ni ahinyĩrĩrie, amwe matirĩ na mawĩra na maũndũ mothe, economy ni thuku biũ, koguo ithuĩ twĩna marakara muno na tukauga ati ni ihinda thirikari irore its priorities. Andũ a kuongerera bithi mabatairwo matunyihirie. Arutwo aya maugĩte atĩ kũrĩ arĩa mekũremwo gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao na angĩ mambe matige gũthoma kwa ihinda nĩguo mahote gwetha mbeca cia kũrĩha bithi. 20 years to come, ino country itu igakorwo ina andũ arĩa mathomete. Ta rumenya andũ aingĩ rĩu makuma cukuru, ta makorwo nginya nĩ kwĩhĩra bithi, maume mathiĩ cukuru, mathiĩ makacaria maũndũ na koguo, ndĩngĩ amwe matuĩke mĩkora, na amwe mathiĩ makarĩmie na koguo nginya mĩaka ta 15 ĩgũka ũguo, andũ magakorwo nginya matarĩ na kaũgĩ ona kanini ka university. Thengia wa kuongererwo kwa marĩhi ma cukuru, arutwo aya nĩ mararegana na kũnyihio kwa mbeca cia njohoro iria maheagwo nĩ bodi ya kĩgĩna kĩa HELB, marĩa marauga nĩmo mamahotithagia gũtwarithia gĩthomo na mbere. Ile ati marongerera bithi na bado magatwĩra ati HELB nĩ mekũnyihia, koguo ithuĩ ta arutwo turenda kumera turenda kwĩra thirikari na muno ũrĩa ũngĩkorwo akĩigua ruga ĩno ta CS ũgwĩtwo Zaki Kĩnuthia, tũkũmũhoya nĩ ũndũ onake nĩ njũĩ nĩ mwana wa mũthĩni, nĩ ngũmũria aririkane handũ harĩa arĩ university, amenye mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra, mongerera bithi na internal ona kũrĩa tuikaraga no goro kũgũra nginya irio, maũndũ macio mothe. Oya oko thirikari no ĩtũigue tha, ĩtũrore na ritho rĩa tha mũno, na ĩgerie nginya kũ reduce maũndũ mothe ma bithi na yongereka HELB nĩguo at least nĩguo student makĩhota nginya gũthoma. Arutwo aya maroria thirikari kũmarora na ritho rĩa tha na kũmehereria mũrigo ũyũ marorete kũigĩrĩrwo mũgongo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.